no atanathie ri Wanjikũ nĩerire arata ake twathie kiria turoka na ndio niki ngathĩti ĩramwĩta Wanjikũ na ĩkamwĩta Wanjirũ nĩ marahĩtithania rĩtwa rĩrĩ yake kwĩ Wanjirũ na kwĩ Wanjikũ arata ake gwatuka ri magĩciria atĩrĩrĩ tutikĩmũrore nĩ atĩa tũkĩinũke ũngĩ akĩmwĩra aca let them continue having good time. Let's have some good time. Yeah, tiga kuinuka tha inyanya murainuka guthiku. Ndio mũratira mũthiko mũkĩria niki. Na nĩ mathire rumu. Oh. Watwara meheme cia kurumu niki na nĩ mathire. Tutiona maingĩra rumu. Tukireke ma akĩrĩkĩra magĩthire gwĩka kuo. One. Na magĩkenie. Aya magĩkĩwainuka. Rũcinĩ rĩ makiuga atĩ tareka tũkarore ũũ mũndũ witũ. Nĩ tondũ tinamuona. Makĩmwaga. Makiona na family magĩthio borithi makĩribota mwana wao matireka atĩa matinamuona toikara mĩeri 3 kũu Lions kũretwo ũndũ reke kũnunge ai manager akĩra andũ ake atĩrĩrĩ tathĩria igũkũ guothe nĩ kũnungire mũno na mũkunĩre mĩtaro ĩno yothe ya siwa ya gĩko rĩu andũ awĩra gũkunũra magĩitaga maĩ kũu rĩrĩa mathire harĩa gĩko gĩitagĩrĩra septic rĩ kuoya gĩkunĩko ũguo rĩ muoi wa ngunĩko atongirwo nĩ magũrũ marorete na igũrũ mũtũ inamĩtie na magũrũ kĩrima-inĩ kĩu gĩa gĩko handũ ta hau ndũngĩhutia nĩ mwĩta borithi nĩ gũtengerera borithi ihenya mũno borithi magĩũka borithi nĩo magucirie mwĩrĩ ũcio arĩ ona bura nĩkĩ nĩ cindiria haya na gatagati kayo ri hari na mbagiti ya kondomu citarĩ hũthĩre kĩngũĩre ndagĩtarĩ ũgĩtwo Obiero Okoth ũmũthuthuria wa mĩĩrĩ nĩwe watwarirwo mwĩrĩ ũcio arore akĩona mwĩrĩ ũcio rĩ nĩ warĩ na chest and abdominal injuries nĩ ahũrangĩtwo nĩ arĩ na nguraro gĩthũri na nda no itiarĩ njiganu kũmũraga ndangĩakuire nĩ ũndũ wa nguraro icio ũguo aikirio irima rĩrĩa muoyo ona nĩ mũhũre yes no ndahũrĩtwo ũndũ angĩkua koguo Agnes aikirio irima muoyo akuire akĩonaga na akĩaga mũndũ ũngĩigua kana ũngĩona rĩu rĩ borithi nĩ makĩtwo thuthuria wao na gũgĩtuĩka nĩ mũjeci wa Ngeretha marĩ nake na Royal Military Police nĩ matũnete marĩtwa ma jeshi icio thathatũ maya gũthiĩ kũũrio ciũria kana marehwo gũkũ ona ithuĩ tũtitwaraga ekwĩrwo kwao nĩgetha kũmenyeke nũ marĩ na Agnes akĩhingũrĩrwo thitango cia gũtũragĩra mwana mũirĩtu atigire kana kanini nĩ atigire kana kanini hĩndĩ ĩyo maragĩte gũtũthuthuria nĩkĩ acio ao ndeto ici rĩ ikoretwo ihithanie in fact ona tithio twaciumbũrire ciumbũrirwo nĩ ngathĩti ĩmwe ya kũu tithio na ithuĩ media kamenya ithuĩ tũtiro Wanjirũ angĩgakua ũguo thakame no rĩrĩgwo thakame ya mũndũ ngai ndĩragĩra thĩ ta ya nyamũ thakame no ĩrĩragĩra ngai ĩrĩa kũrĩa kĩrĩa tĩri-inĩ ndĩ imagine akĩgũthwo agĩcoka gĩitĩrĩrwo irima-inĩ muoyo mũthungu ũyũ gũtwagira gĩtĩo pio na hĩndĩ ĩyo nĩ ambekenia na mwana witũ tuthi page 6 mari ndugu tene riu matirona na utiri ungera uri unge warumwo governor wa Singishu Jackson Mandago na mubunge wa Kapseret ugwitwo Kasudi mamenanĩte reke ngwĩre thaa ici page 6 gutiri ungera uri unge warumwo nĩ maorania ki governor Mandago ri urugo ko nĩ kũrĩa mena Eldoret nĩ ararĩkia ihinda rĩake arenda gũtuĩka senator wako Sudi aramura kune kwĩcokia thĩ nawe Mandago nduthie rĩu ũkethe wĩra ũngĩ mũnene nene bũrũri ta deputy ya no Mandago akaga atĩrĩrĩ ndikwĩrwo gĩtĩ kĩrĩa ngũrũgama na tondũ ndĩna experience ya governor ngũtuĩka senator mwega mũno Sudi akamũra atĩrĩrĩ rĩu ekwenja nĩ ũndũ ũguo wĩru tũndũ twa kũkũ rĩ nĩ ũgũtũthumbũra mũno tigĩra rĩu andũ angĩ nao ũtongoria wa county Mandago akamwĩra ndigithia niĩ no ngũrũgama na mũingĩ wa Uasin Gishu nĩguo koiga kana nĩ mekũndua senator kana matikũndua na Sudi na mũndũ gĩtwo Mandago reke tuge marĩ ndũgũ mũno na Sudi arerire aikaria kũrĩa Uasin Gishu county atĩrĩrĩ
mutigathure Mandagwa reke agacarie gĩtĩ kĩnene kũu nja wa kaunti tondu wa rĩrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na erĩ nĩ andũ aruto biũ tondu wa rĩrĩ Sudi areria Mandagwa mundu anjagia assistant chief ugathie chiefo ugathie DO ugathie ugwetutiura ugathie nenehete no ndungiuma PC utuike assistant chief Mandagwa nĩ arehuithia gucoka nathi no Mandagwa nake arauga ndikwĩrwo kĩrĩa ngũrũgama tondu rĩrĩ maraiga kwĩna andũ angĩ mareyũkĩrĩria maracaria itĩ icio cia harĩa thĩ na mũndũ ũgwĩtwo Oliver Karori na Robert Kemei acio nĩ magĩũka makĩrũĩra gĩtĩ gĩa Senate no ti mũndũ ta ndĩaria ta mĩario ya Sudi no ti mũndũ tawe mũndũ ũgwĩtwo Mandagwa mũndũ ũrarĩ governor mũndũ wĩ maũndũ manene mũno motongoria gĩko gĩthiĩ na kũrĩa rũgongo gũcaria itĩ icio nene. A governor is a CEO of the county and we do not expect a governor to run for a lower seat after retirement. We expect you to be going for something like cabinet slot like agriculture. Wagire gũthiĩ kwĩcerera ta wa CS unena nenehe makĩria no senator na utuka kure angĩ nao mararũgama no he mũndũ omire senator agĩthiĩ MCA kwao ni na gĩthurwo ni ndika nĩ athuri he mũtumia warĩ senator agĩcoka agĩthiĩ kũrũgama MCA ndika nĩ athurirwo arĩ senator wa gũthurwo kana arĩ senator nominated wako nominated okay wako nominated akĩrĩtwo nĩ cio MCA wa gũthurwo no hotirĩ gĩtĩ mũndũ atangĩikarĩra gĩa gũtongoria andũ ndakwĩra kwĩra andũ kwota kwĩra andũ magũthure Kamau gũtirĩ ũndũ mũritũ ta kwe ona ũngĩoya andũ 1,000 magũthure Kamau ũrũgame harĩa andũ 1,000 moke maikie kũrĩ makiuga nĩ Kamau it's not a joke. Haya no na ndeto cia our friend Bishop Godfrey Migwe Shihau set a preacher dies after short illness. Etagwo Godfrey Migwe is dead. Niwe wanjiririe kanitha witagwo House of Hope Church in Kayole. Miaka 20 mithiru akoretwo akihunjia. Na Bishop Samuel Gashawa Njiriri, another friend of mine, wa Stewards Revival Pentecostal Church, arauga amenyete Bishop Migwe makiria ma miaka 20 na Migwe nĩ akũririkanwo mũno tondũ nĩara mentaga kumenta tugĩtate na Gĩkũyũ gukoria kurora andu ari angi nĩ aramentaga pastors aingĩ mũno na nĩ arabangĩte kũrũgama mathioya nĩ akoretwo tekũigua wega gwa kahinda we na mũno nĩ ũhoro wa gĩthũri na ukaigua agĩkwĩra nĩ ta sukari no nĩ kĩndũ ta kĩu no rĩkora gĩtukira rake na sukari nĩ rĩkora kĩandĩkirwo andũ aya mũciĩ nĩ makĩmwega gũkĩra ũguo Migwe rĩ marĩ kanitha ũmwe na rĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Reverend Maina wa God Mercy makiamũkana ũrĩa agĩthiĩ House of Hope nake God Mercy akĩanjia gĩthiĩ na mbere na God Mercy Maina agĩtigwo God Mercy nake God Mercy ndakĩambirie agĩkua rĩu nake Migwe nĩ acoka akua. Poleni sana family ya Migwe nĩ tũrona tũkũmenya tondũ kwĩna group cia mathiko rĩ cia gũbanga mathiko tũkũtarĩria mwĩroreri ũrĩa tũgĩthiaga agathikwo rĩ na kahurũkio rĩ na nĩkũ. Haya page 7 ile nĩyo ĩkĩrĩtwo headline ya gatheti ya The Standard ya online ya digital Raila arerire andũ a Nyanza gĩkĩ nĩ ndĩroya ihinda nĩ ikinyu rĩa tũtũire twetereire kuma 1997 arauga mwaka ũyũ ũngĩakũre president wa Kenya nĩ ũracinda nĩguo araugire na arera andũ rĩu nĩ hĩndĩ ya kũmatwara bũrũri wa kĩĩranĩro mamũnyitĩrĩre oro ũguo tondũ araugire thiĩte Mount Kenya ngathiĩ coast eastern western northeastern na nginya Rift Valley na ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩraheo no ĩmwe andũ marenda Raila Amolo Odinga to be their next president koguo kũringana nake nĩ agacinda gĩtĩ gĩa president tũmenyerie rũrĩmĩ rwitũ kugaga president Raila Odinga tũmenyerie rũrĩmĩ gatene ũrĩa tũrĩmwĩtaga rais acinda na nĩ arĩria andũ arĩa mararegana nake rĩ arĩgire atĩrĩrĩ the ODM leader dismissed leaders from the region nĩ kũrĩa andũ mararegana nake kuma no cio wakĩrĩa acio kama huwa ta rũkũngũ rũhĩ-inĩ he'll punish them severely in the next general election governor punish aramini nĩ akamahota kumahota ndia kwa makahuwa ta rũkũngũ rũhĩ-inĩ governor wa Kakamega Wycliffe Oparanya arauga rĩu tũthiĩte kĩndũ kĩrĩa tũ Raila moment ĩgakwe hana tsunami
nona tsunami ule ekire riu turorete Raila moment. Yes. Raila moment araragia ekuria kundu gwitwo Migori kuria aratwarite campaign ciake na umwe arekire arahingũrire thibitari wa KMTC mwena ũcio wa Migori na mũmbunge wa kũu gwitwo Walter Owino na wa Uriri ni maraigire ati ni meguthi na mbere na gucariria Raila kura nake niguo chairman wa ODM John Mbadi arauga Kenya ndĩrĩ tayari gutongorio nĩ ici mikora corrupt and misleading president. Yes. Na gutongoria Kenya mundu corrupt. Haya page 8 ri hau gakona ini ri Kananu ni arathurite mundu ugutuika governor wa Nairobi gwitwo Kananu ri ni arathurite mundu wake atuike deputy wake mundu gwitwo Paul Mutungi. Riu Paul Mutungi arakora tukire da kwamba kuhitithio ena gacira kule kwa EACC ri ina thina ino yakorwo na ungumania ina ruhonge rwakorwo na ungumania ri ina thina naki na mundu ucio tondu ena kaundu ena kaundu karathuthurio ni andu a EACC ena kaumocu ni ena kaundu issue ya integrity koguo hata kuregwo ukondoria kuri tuthie nigetha turikiririe tuthie page 10 mwandiki wa mohoro ya wiriga kuoneka mwiri wake utetwo na kule Naivasha mukuo gatonya wa gathura ni arahurukirio ira kwao ni ndei ya Kiambu na mamu wao wakimuona hau aretwo Veronica Wambui ndikegwire hindi wa ruta mundu muoyo utigaga ciaria kenda kigiriko gitahana hindi gikondu to umenye ukamenyaga ati nona mamu oria enyitete ruthia tondu gutie kindu gitura muciari ta guthika mwana muciari agithika mwana wake ni ukoragwo ari undu wina kieha muno. Haya tuthie page 13 ri andira marumagirira Ruto na maraiga atiriri goko ikambaini na thio tukuhe kura ugithi page 13 Ruto allies maraigire ni meko deliver hustler narrative kuria kundu gitagwo ikambaini matongoretio ni mundu gwitwo Muthama no rikane former senator gwitwo Muthama Johnson Muthama na mundu gwitwo MP Vincent Musao wa kundu gitagwo Mwala na Victor Munyaka wa Machakos Town maraigire na ithue tugutigirira Ruto woka guko gwitwo Machakos tugucariria kura guko guko ikambaini ya ndiko na undu kire hana atia tuthie Embu riu agikorwo ya Friday mutiekirire ri ina tio mungikira akatwa ni uri hana no ikirirwo yothe hino ndingikira ya Friday ni mwagire ino riu ino tutingikira kama ino ri ino director witu wetagwo Brenda ni ri na team yake ri ni ndamera put it at your own risk kama ora kama tuone riri ora kama tutware page 8 tuone design ile irathondeka maitho na gwikira eyelashes na gwikira kiria iyo ni arema ni ka ndio hari yo alidi tatutware page 8 na 9 tigana kama utondo iyo ningikire ndio haha ni hodega iyo tutware page 8 na mwiroreri ni ona ndigwitikira yo na ni bica ina urathoni ona go ngathiti-ini mundu agikirite nguo tari bafu arathie kama uri tugwika atia no riu Njoroge jagari kuraringana na kiria ekia mundu ethigo ndondo ni hata kijaga ndirona ha wina ma ati jaga iha mundu no kiathome news ya hano guo okay ndangĩgĩũka gũthoma mohoro gũkũ gwitũ hana ũĩ no anga hihi no athiĩ kanitha no anga hihi TV ya Sodom kana Gomora bas no hatirĩ njaga ĩha tondũ rĩrĩ nguo ici andũ mekĩraga cia gũthiĩ swimming rĩ nĩ njaga nĩ ndarĩ bafu-inĩ ĩyo mbica mbica njaga ĩha harĩ mbica ĩha njaga hau ti njaga aca hatirĩ njaga hau Njoroge tũgĩthiĩ page 8 na 9 ambia utige tondu ndikiritwo gothe aya tuthie ka twekete toro page 8 na 9 wone riri wone uri andu marathondekwo maitho ici ni design njeru ni ndimwiraga mwe mabebe mukerorera mucoginga na bebe ciaku cia Westlands na ari angi othe haha ru ni mwabe mwirorere uria maitho marathondekwo na mundu arathondekwo ru handiramenya ungirira kungithia atia no mwiritu cio ni muhake makeup aretwo Ilana Kariuki
niwe model Mm. ici ni design cia riri cia guthondeka maitho Riu tondu akiro athondeka ta ihuruta ri. kwanja riu hathondekwo ta kihuruta ona niho hamakia Ai. ici ni design cia guthondekwo thio Eh. maitho riu ti theruka mau ta riu haha ri ta riu haha ahingite maitho hau iguru biu ri kau ka design karetwo atia Nge ndicio ni ici ndicimenyaga ni. irio ici no turirie korwo Fresha wa Boy mahakwire tungiamuria atwire design teno ta no ta hekirite no ta hekirite tumaitho haha iguru ni angiatwira niki Nie maundu maya kaidi ko mamenya irio ici nicio design iria ikiri kuo ni wega tukonagia mundu uria kurathie na mbere na uria kurathie na mbere kurorwo na maundu maria makiri kuo good tutithie Embu Njoroge ona tuthie Embu ni no Embu no gathabari Embu ni rwathie haria riri no iguaga Isaac Walton kou nä thiäte na nä thiäte Embu gereire kuma kå rä a Kanyonyo wambate nginya å kinye Embu taåni nä tå kä re nginya kå rä a gwätagwo Kambro Dam kä u oke na nä hathaka må no handå hau oke rä u å kinyä te nginya å hä tå ke Airstrip rä u å kinye Embu taåni njä tä kä ria tå gå thio Manyata tå cire na må thuri å two Kinyua wa Mugo niguo maundu matiganä te ma mwena å cio na nä njå andå akå no megå gä tå ma ciå cia na mawoni hau akä rä top na mbica ä yo tuonania rä wakiri Ndegwa njä ra ndä na mahä tia tondå ekä rä te mwengå ta atumia tene ta mä cokie ituone mwengå nä ndikwaria wakiri arauga ucio niguo wetagwo mwengå uguo ndakä na mahä tia